Aikari a gĩcagi gĩkĩ rĩu matiracũthĩrĩria ũteithio wa thirikari wa irio hĩndĩ ya ng'aragu thutha wa magetha mao kũingĩha ona hĩndĩ ya riũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ mwerekero ũrĩa moete wa gũitĩrĩria mĩmera yao maĩ ma kuma rũĩ rwa Thuci makĩhũthĩra macini. Tarĩu kambuge ũrĩmi wakwa nĩ mũrĩmi eka makĩria ya 12 nĩmaga, lakini rĩu nyanya ta ino ti nyingi muno ni eka ĩmwe, lakini kuwe ingĩ nĩ mbembe ciĩkuo, tukibanda mbembe mĩgũnda ĩyo ingĩ nĩ mbembe ciĩkuo kĩndũ eka 11 ũguo. No tata ino tarĩu makara nĩ mavinge gũtĩ mũndũ akĩbota gũthi kwendera, lakini rĩu tona kabarũ ataka mũndũ no abota kũruta. Joseph Ng'ang'a nĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩmi arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ mũgũnda-inĩ ũyũ wake, tũkĩona irio mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa arĩmĩte. Na nĩ ndethekete mũno ni binafsi tondu na makithukuma kya Mombasa na rita ndeje kule ningithwa na ndeje ro ningiruta. Ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ nĩ ũrĩmi aikari marauga ona nĩ ũhete gĩcigo gĩkĩ irio cia kũigana. Ũguo ni manje mao kanĩ tũtetekete tondũ tũrabota kuona kĩbarũa tukathie tugatwara mbia cukuru tukarĩbĩra ciana bici, koguo tũtena thĩna mũno tũracokia ngatho na mwena wa ũrĩmi. Wakĩrĩa kilomita 2 kithonde kwa ndemu ino nene ikubata gwacha ta eka ĩmwe gwa mũgũnda kana eka 2, andu agũkũ magĩtiga kũthĩna forever once and forever, matigĩkathĩna maĩ na matigĩkathĩna ũrĩmi igikorwo ciitonga thĩna wetu ũrĩa mũnene pororo nĩ maĩ. No moritũ marĩa arĩmi aya makoretwo magĩcemania namo nĩ mĩmera yao kũrĩo nĩ tũtambi, makiuga korwo thirikari no ĩmanyite guoko na njĩra ya kũmahe ndawa cia kũhũrana na tũtambi tũtũ, magetha mao ona no mongerereke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.